the greenhouse. Mabati mahano ore akiria. Aya tu tukiendelea ng'ombe. Utemi wa miti guku Thubukia na gutire mundu uraria. Tugeretie kurwa na njira ciothe. Tugeta andu a nyumba cia mauhoro no ndeto ino matiramitwara uria yagirire. Riu ni turenda gutuma ndumiriri o kuria gakinya ikinyire the relevant authority. Mero Thubukia ni gwathirire mititu. Thubukia ni gutuika kuratuika desert. Utemi wa miti ni uratu affect nginya economically undu wa guku Thubukia. Tondu gutire mbura na mweri wena niguo tuko tukimira mbembe. Gutire mbura since January, mbura yuka igathie guko uguo igathie. Reason being irima ciothe iria ithukikite Thubukia ciratuire mititu. It is desert. Ni bare land. Ndo gutire iru turira rugama Thubukia na Thubukia tutireterera mbura. Njui nacio mai ni guthira marathira. Na kuria rugongo the source of the river na ku njui ciumite nikuo tuma nikuo kuria murona irima-ini iria. Kuu ni gwatugutirwo gutire mai. Tunyitane thirikari tuteithie twotera tungiteithania aka ici tene na turatuhita muno ithia andu ciari nyingi muno rutha icio na gathunguro ungitikenya ndungiona tondu nginya nyekire ku yothe ni acinirwo gukihia gugithera riu ona nyamu cia githaka gutituraga riu no tuhoe gucoke gitene tuone kana no tukihota kuhanda miti gucoke forest iria twaturaga tene ni ndikatane twahita muno na tuigua guya muno tukihita no riu githaka kiria giothe na kana kanini gagutuike ku guothe na gatigitigira tondu ni gutheru Rũrĩa no kĩhoe andũ arĩa mangĩkorwo makinyitana maũndũ macio kana marumagia maũndũ macio ma mazingira tondũ twĩna kĩama gĩtũteithĩrĩrie tuungane.